Itura-inĩ rĩa Gatũndũri kaunti-inĩ ya Embu mũciĩ kwa Eliud Thiga nĩ kĩeha na ihoru amu magarũrĩte nyũmba yao na kũmĩtua ta thibitarĩ nĩguo gũtungata mwarĩ wao Ivy Tekra Ng'endo wa ũkũrũ wa mĩeri 7 ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa ngoro kũrĩa arĩ na marima merĩ. Twandivaicirwo nĩ Rivaro Hospital ya Embu tũmũvire Kenyatta nĩguo agĩkwe further follow up. Nĩ twavirire mwana Kenyatta na twamũvira Kenyatta nĩvo acokerwa mbica ya x-ray agĩcokerwa echo na maũndũ marĩa mengĩ ekirwe nĩ wonekire na tũbarima twĩrĩ ngoro. Kũringana na Eliud Thiga ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 43 na nĩ ithe wa ciana 2 matwarĩte mwana wao thibitarĩ nĩguo amũkĩre njanjo no makĩmenyithio arĩ na thĩna wa mwĩrĩ na nĩ abataranagia gũthũrimwo na magĩtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa amenyekire arĩ na marima merĩ ngoro. Vaicirwo nĩ Rivaro Hospital ya Embu tũmũvire Kenyatta nĩguo agĩkwe further follow up. Nĩ twavirire mwana Kenyatta na twamũvira Kenyatta nĩvo acokerwa mbica ya x-ray agĩcokerwa echo na maũndũ marĩa mengĩ ekirwe nĩ wonekire na tũbarima twĩrĩ ngoro. Thutha wa gũikara thibitarĩ-inĩ kiumia kĩmwe makĩona ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ ũracokereria no ĩndĩ agĩthiĩ na mbere na gũkorwo na thĩna wa kũhihia na thutha wa gũcera thibitarĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Embu magĩtarwo magũre mũtũngi wa gas. Mwana wakorwo ya under home care nĩguo ndagakorwo na mathĩna mengĩ magũtina gĩtũravera nũndũ mwana gũkuma nja ĩkorwo ya big challenge gwĩke nũndũ wa kinya kwa mama nĩ thĩna. Nĩ twekire ũguo tũkĩcaria mbia bara twacaririe imwe tũgĩkomba na tũkĩmũgũrĩra mũtũngi wa 45 tũgĩcoka tũkĩmũgũrĩra kapoxoximeter kau kauma 7,000 no nĩ twaririe tũkĩgũra 5,000 na twacoka twagũra avo thermometer 300. Rĩu nyamũ icio nĩ twagũrire nĩ twairetire mũciĩ na ngĩgĩra mwana Embu Rivaro Hospital. Jacinta Kamwari nĩ nyina wa Ng'endo na arauga rĩu ndarĩ wĩra angĩhota kũruta amu maitho make matindaga he Ng'endo ũrĩa ũrabatara gũikara akĩroragwo rĩu mũthuri wake oya wĩra wa nyũmba. Mwana ũyũ ngingo no nginya thaa ciothe mũndũ atinda mũnyitĩrĩte ũguo na magũrũ tondũ ke mwenyewe ndangĩvota kwĩ support na ni mwene ndingĩvota kumũtiganĩria na nyume nja ngathambia indo avũre nguo ciake ona kũruga ikoragwo ĩ challenge nene kwĩni. Mia waka gũtoko kwĩra arutaga akoragwo ĩ nyomba throughout na mwana ndangĩtiga mwana ũcio ndagĩkaga na ĩmwe wĩra guothe wa mũciĩ nĩinatigĩrwe nguo ta ino mũkona cianĩkĩtwo bana na mũkire kũvũra kĩroko ino na peino cia mwana ora ino cingĩ mwana na mwena ũyũ nĩ niĩ mũvũri wa nguo icio. Na kumana na ruo rũrĩa rũrĩ na mwana ũyũ nginyagia kuonga ndangĩhota rĩu mũrigo ũrĩa ũmaritũhĩire nĩ wa gũcanga mirioni 1.5 iria cirabatarania nĩguo Ng'endo akarigitĩrwo bũrũri-inĩ wa India na kwa ihinda rĩrĩ mahotete o kuona ciringi 20,000 rĩu makĩũria andũ a wendi mwega kũmakua tha. Tũngĩenda mwana ũyũ well wishers mamũteithie na mbia. Tũma ũteithio waku kũgerera paybill number 861-683 kana 8016843 account name wandĩke Ivy Tekra Ng'endo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Embu njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.